Mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitwaingira thiini wa gicunji gia gatatu harako kwiriria ati nitugukorwo twina mugeni ni tondu muthenya wa muthi ikoragwo ari Tabua Shabiki Monday na nikio tuheage kanya ka umwe wa mashabiki agoka kurugamirira ari angi akamatambura na tugakimenyana nake makiria no na agakigia kanya ga kwitiria nyimbo igiri kana ithatu na muthenya wa muthi gatika muno tondu thiini wa studio citu cia Gikuyu TV twina mugeni witagwo Esther Gakuru Kagosho Queen na nieguthathaura maritwa mau na agitwire kuria oimite tondu haha na ndikore kuria marigu gwenda okumuhe kanya gaka nigetha atugeithie tumenyane nake na thutha ucio ri nguhe kamweke ga kumuria ciuria ciothe ungienda kumuria kuhitukira Facebook page itagwo Gikuyu Television. Esther, no ageithika? Karibu sana. Asante. Mie ndakena tondu wa gwitikira kunjerera. Asante. Ageni manetererwo na makaga gukinya. Nima. No riu we ni ukinyire na makiria wakinya gatene. Ni utugi. Thank you. Ndakena muno ni tondu wa kunjera guku gwa Gikuyu TV. Ndana kuria kiuria kingi ri. Reke nguhe kanya wambe ukimageithie ugeithie eroreri a Gikuyu TV. Ndamugeithia muno eroreri a Gikuyu TV. Na othe marathikirira na ari othe maranjirorera aha twire ritwa riaku na kuria uciarirwo. Njitagwo Esther Gakuru aka Kagosho Queen njiarĩirwo mwena wa Karatina handu hetagwo Mwanda ni mai ma Mary Jerry Gakuru na my father Joseph Gakuru. Karatina ni ku uciarirwo ugakurira oko ngakurira okuo na ngacoka ngona muthuri handu hetagwo Kagosho. Kagosho ni hari andu metigaragira ongikorwo ngari ndiri na hinya muno makayuria kana no ikurikia hau ni hari karima karaihu muno nginya nitugiaga tunyamu tugiana haha thutha ni kwambata tukagenda masisi ndu ni gukona na ni karaihu we na wakorire gagitworo uguo kana ni gutuo gatwirwo Kagosho ngihika kuo ri ndakorire gagitwo Kagosho kana pole pole kandu ngiambata ihenya na ni kanene na ni kari ngumo na ni kari ngumo muno ko ona tondu ni tikuaga nginya andu mena guku uguo ngari konde na hinya andu meranaga haria turi makira no Kagosho agona ni hoithiragira maguta ni mwambato aya thank you no tende kumenya atiriri tondu woka guku ni tondu wa gukorwo wi shabiki na wi shabiki munene wa tabarira ya gukenga kengari hihi waingiririe te ushabiki ni ndaingirire ushabiki ni gukorwo ni ndaiguaga andu makigeithio ngakena riu nani ni ndenda kuiguika ni ndaiguika kameme-ini kana TV-ini undu ucio kinguciriria muno ni gwatumire nyingire ushabiki-ini o mwaka-ini wa 2016 na hihi he mundu waiguire ukimenya u ni we nguria guthiaga ate nigetha mundu atuike shabiki ni ngoretwo na aria njuragia muno uria watumire muno menye uhoro wa ushabiki ni mwanake witwa Samu Wanjira na Njari Bemba. Samu Wanjira na Njari Bemba. Andu tuguthondekerwo thauti hanini. Ibrahim no cio ngino tuthondekere thauti o hanini tu. Twehererie kaeko ke hau uguo. Aya, asante. Waiga macokere acio no korwo kaundu kau ni ga. Samu Wanjira. Njari Bemba na Werotho ya Ngoma. Niki giatumire ukorwo ati acio no wahotire gukinyira. Njari Bemba ri tukoretwo tugithii tumicemanio nake akanjiraga ushabiki uria wagiriire tondu ona ritwa riri Kagosho Queen no waheire tondu ndaitaga Esther Gakuru mbere akinjira nyongerere kaundu na hau mbere nikio ndaitanirie na Kagosho Queen Queen ikamaanisha Esther onari Queen wa Biblia riu hau ni hokire Queen alafu riu Kagosho ni kumuci thengio muno acio ni andu abata na hihi rira makwirire rira magutarire magikwira uria ushabiki uthiaga ri kinya riri kuri woire nigetha utuike shabiki kuna ndoire kinya ria gukorwo yani mutangathie kira post yake ri ngakorwo comment no kinya nyone na gucia post ciake hau ni hatumire riu ngie na kiria murare na kugeithia andu aingi ndi njendete kugeithania muno na tanjira atiriri no wang'ang'anire kana waingiririo menyekete kana no wambire kung'ang'ana ugikamenyeka ni ndang'ang'ana muno mwaka wa 2016 ndiamenyekire na 17 riu ndamenyekera 18 na 19 na riu uyu turi na he
mundu hihi wakendire werirĩirie ucambiki na kigwa ni kuingira ucambiki no riu hau hakung'ang'ana niho marehanire thina gikorwo ang'ang'ana mwaka umwe na ni acoka ikia moko iga ucambiki uyu ni muritu ungimwira atia mundu ucio ngimwira mundu ndakuaga ngoro uthiaga na mbere na gutuika cambiki kuringana na uria urecokeria ngoro yani turagio ni witikio yani rucio rwaku ndurui rucio ni rwega gukira umuthi tondu nani uguo ndi haha riu 2020 2021 ndigakorwo haha ngakorwo handu hangi koguo nake ni mundu niekire bidii tondu rucio rwake ni rwega gukira umuthi. Thank you muno andu ni makwirite karibu muno matongoretio ni ese wa Njemu akiuga riu wikarana tondu gitagwo ese akia maitu ucio ni Ben Rotich mi aturakirio aya karibu sana Esther Gakuru Kagosho witu ni Karatina ucio ni Emmy John araiga kwao ni Karatina karibu sana Esther Gakuru ucio ni Lydia Muniu haya yule mpole waigikira na araiga karibu sana Esther Gakuru mashabiki wenzangu Esther Ndegwa onake bagukaribicite Esther Karaja waruire gwa Kairo ucio no udehire no kurehire acio na ni mundu mwega acio agora wari muibu na ndo aiki muno no tondu nitugucoka hau ri ngwendaga twambe tuweka mweke gaka tondu ucio niguo wira uria wa mbere gwenda ukorwo kiruta mashabiki maitu umuthi umatambure register iria wikiirio hau ugitambure mashabiki maria mothe me mitambo-ini nikumatambura ukijira wakinya ho agiko ni ukinyite ho no kujira ni ukinyite no nguhe kanya riu gagwitambura mashabiki acio othe tabua shabiki made edition register hash utugi tukwambiririo ni Emily John ese wa Njemu Samija Bayawira Radio Muniu Shiko wa Meja Monica wa Kayore Gicuro wa Kahua Raini Samido DJ Serious JJ Transformer Benson Maina wa Engineer Shosho wa Twana Aizongesh na Jin wa Githurai Musoga the Chairman Grace Churu Jeff Melodies Helen Nyakianda Njuguna Yure Mpore wa Igikiro Susan Java Nyawe Kagasha Carol Robs Njemu Bridge Ruth Mwagi wa Igikiro Dwan Shikegwa kana Mam Taraj Muraya Michael Kate Karaja Beth wa Mugo Nyago wa Kagio Miriam Mahua Shiro Esther Karaja wa Kairo Mari Muriuki Daniel Jamhuri Shero MZ Zani Matata Simon wa Dagika Julia Duati Nancy Joroge Maura wa Baire Hiram Kanabode Sisi Wangashi Grace Getoga Liz Cheeks Dominic Gagawa Igikiro John G wa Bagaria Bita wa Gashi aka Motherboard Lucy wa Boy wa Mwaura wa Muirore wa Muidori wa Muranga wa Jiro wa Shege Esther Dadira Staga Merezais Amos Nkuruma Edua Mweki Ruth wa Shera Esther Ndegwa Esther Casto Dan Lastibon Bisfik Shiko Kenya wa Boy Jime Jerry wa Nyamiti Lavel wa Mwele John Tesuse Boy MCJK Kiabuthi Shiko Nice Mdi Brown Newton wa Mare iria-ini Kaga Shiko Mwele Kanyotu Muso wa B Agnes Ihigano wadika register thank you muno na no ametwarithia wega utegwikira gatithio no ametwarithia wega muno na ni tui ni makena ni kumatambura wego kwa Iko TV nigetha tugikindire register iyo ndukimeterie rwimbo rumwe rura tugutindikana register ndikimeteria rwimbo rwa Charles Wachira Gaisia Dagon ndirwendete good thank you muno mundu gutwa Ibrahim no ri ungitwikiria rwimbo rwitagwo Gaisia Dagon by Charles Wachira nigetha tuikirie na rwo tukiumagaragia register ya muthenya wa umuthi mwanya mwiroreri ni twacokereria ruru wetagwo Gaisia Dagon ni rindi tu ni Charles Wachira ria twetirio ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi shabiki twendete etagwo Esther Gakuru Kagosho Queen na rumaro wa gutindika register ya muthenya wa umuthi mundu gutwo Esther mundu ni marakenio muno niwe
na andũ nĩ matwandĩkĩire ndũmĩrĩri njega mũno. Miriam Mahũa anjĩra ngũgeithie na wĩ smart mũno gũkũ thĩinĩ wa gũkũ team Makobe makenete mũno andũ gagwĩtwo Emily John, Esther Ndegwa othe Swajimu mũndũ gwĩtwo Agnes Ihiga othe mekuo mũno. JJ Transformer ona ciraitĩka tarũĩ nĩkĩo ũraigua ngĩtithathithia ndĩrathiĩ gũthoma cigoka na Esther Swajimu nĩakenio mũno na aiga atĩrĩrĩ thank you Esther Gakuru nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu wetia nĩ rwamũkenia mũno. Tũcoke handũ hangĩ no nyende gũkũria atĩrĩrĩ tondũ andũ maiguaga tarĩ gũtuĩka shabiki tarĩ gũtuĩka shabiki no twende kũmenya we nĩ umithio ũrĩkũ ũngiuga wonete kuma watuĩka shabiki? Kuma nduĩke shabiki rĩ nĩ nyonete umithio mũnene tondũ nĩ ngoretwo tũgĩkorwo twĩna ikundi cia gũkorwo tũgĩteithia arĩa matehotete tũkahota gũkorwo tũgĩkinyĩra ũshabiki witũ ũrĩa wĩna ũngĩkorwo arĩ na gathĩna. Koguo kona ũshabiki nĩ ũrĩ marĩhi nĩ gũkorwo ona ningĩ rũciũ rwakwa ũrĩa rũgaikara na nĩ nyonete tũkĩhota kũnyitanĩrĩra mũno twĩ ta mashabiki. Ũshabiki to kũgwetwo radio-inĩ kana TV-inĩ nĩ ũrĩ na ũguni waguo nĩ nyonete baida. Koguo no ũge ti hathara nĩ ũrĩ baida ũcio ũtarĩ shabiki rĩ agerie one ũshabiki nĩ ũrĩ baida. Na no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ na he kĩũria andũ meyũragia mũno na nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo makĩũria kĩũria gĩkĩ atĩ mũndũ ũyũ shabiki rĩ nĩ arutaga wĩra? Rĩu tani rĩ nĩ ndutaga wĩra nyendagia nduka na nĩ hotaga gũkorwo ngĩruta wĩra wa ũshabiki na no ndĩrendia nduka. Nĩguo koguo wendagia nduka na ũgakorwo wĩ shabiki na gakorwo ndĩ shabiki tondũ rĩu andũ aingĩ nĩ meyũragia kĩũria kĩu makarigwo shabiki ũyũ rĩ no kĩbindi no tũrĩ mũigua akĩandĩka rĩ mũndũ nĩ arutaga wĩra. Shabiki ũkoragwo wĩ thakame-inĩ ona ũngĩgeria gũtiga ndũngĩhota. Koguo wona nĩ wenderia customer ũkaiga thimũ thĩ hanini ũgacoka thimũ-inĩ rĩngĩ. Na ta rĩu rĩ reke tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera na mũndũ ũcio no ende gũtuĩka shabiki ta mwĩre ũrĩa hihi angĩka nĩgetha agĩtuĩke shabiki ũgũkũrĩkana? Rĩu ũngĩenda gũkorwo wĩ shabiki we mwĩroreri nĩ ũranjĩrorera wa mbere nĩ ũkorwo wĩna ngoro ĩyo ya gũkorwo nĩ ũrenda gũkorwo wĩ shabiki tondũ ũndũ wothe nĩ kwĩrutĩra. Tondũ tarĩu ũigua tukĩrwo rĩngĩ ũkaigua nĩ werwo anga shabiki anga nĩ mũrĩhagwo anga maũndũ ta macio ti kũigua tũrĩhagwo no tondũ nĩ ũrenda gũthondeka rĩtwa rĩaku no nginya ũkorwo wĩ shabiki. Rĩu no ndĩmwĩrire ekĩre kĩo akorwo nĩ Facebook akarora mũtangathi fulani kwa mfano wa Kenga Makobe Pilot ũgathiĩ hau ũkaraiki ũkashare na more comments gũtirĩ ũndũ ũngĩ hau rĩu nĩ ũrĩonekaga no nĩ gũkorwo wĩ shabiki. Nĩ njũĩ wĩna Facebook yaku page kana account yaku na nĩ njũĩ nĩ ũkwĩrĩte andũ nĩ ũroka gũkũ kana nĩ wakinya gũkũ nĩ wandĩkĩire andũ wĩ gũkũ gwa Gĩkũ TV na nĩ njũĩ onao nĩ makĩandĩkĩte kaũndũ nĩ njũĩ nĩ aingĩ no ngũhe kanya ta 10 ũguo kana 15 ũkĩmatambũre arata aku a Facebook no ũkĩmethaga no wageithio nĩ kairĩtu getagwo Shiko K nĩ mũini haya tarora Facebook yaku nĩgetha ũtambũre arata aku. Facebook yakwa ĩna andũ aingĩ no nĩ ngwambĩrĩria na kairĩtu getagwo Anne Wawerũ na kairĩtu gake Shiro na Joy nĩo maraniwerũkamire ndarire kwao tondũ nĩ nyonire nĩ ndingĩurĩirwo nĩ mbura ngai amarathime. Hena Lucy Wambui Mwaura hena Samago Aisiri hena Shiko Mwene Kanyotu Kamau Mpesa Benroti Shimiato othe na John G wa Bagaria ndĩtina mũkorogo othe nĩ ndĩmendete. Nĩguo thank you mũno. He mũndũ wa kũgeithia etagwo Vijimbo Guai akoragwo mũgeithie mũno mwĩre team Makobe nĩ tũmwendete mũno. Haya Vijimbo Guai akoragwo kũrĩa kwa Manji police na nĩ madamu mwega he mũthuri anyitĩrĩire mũno atĩ Sunday na kĩrugũrio kĩa rwĩmbo
ni kujikeria post ĩyo ni njui ni ratwirora ni kujikeria post ĩyo ni mugwetere tondu he muthuri ara support hau na ni ndironire hari hena bata gu support muthuri ucio kirugurio giake kiarigwo ni Sunday riu akinjira kugeithia muno ndageithika muno riu no nyende nao acio nao tugitindike na nigetha twacokereria tugitambire andu a family no nyende riu acio nao rwimbo ruria na maina nje ngora njira ni uranjindira urera withika ithika muno maina njega thika asante ngenda rwimbo nigetha tutindike acio nao na rwimbo thank you rwimbo ruria ngwenda ni rwa Shiro wa GP Mwaki hi good Mwakiro-inĩ tũ Shiro wa GP na rĩu twetirio nĩ shabiki witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Esther Gakuru Kangosho Queen na nĩnjũĩ nĩ mwarũkenera Esther itaneka kaũndũ kangĩ tondũ nĩ ndaikĩrio kamu karĩa ngwĩtĩtie post ĩrĩa ngwĩtĩtie nĩ ndaikĩrio nĩ Viji Mbũgua mũthuri ũcio aretwo Evangelist Ben Macharia na korwo harĩa Umoja 3 hakuhi na kwa Manji police station ani hindi ĩyo nĩguo ngamenya kwa Manji tondũ nĩ ngathiĩ Sunday nĩ nyendaga nĩ macambiki maingĩ mũno kũu station ĩyo thĩinĩ nĩkuo tũgagĩthiĩ kũnyitĩrĩra mũthuri ũcio Sunday na nĩ ndagĩkena angĩkorwo we ũratwĩrorera wĩ hakuhĩ na hau Sunday tũgacemania kũu Umoja 3 next to kwa Manji police station tukĩlaunch rwĩmbo rwetwo Shaitani ndarĩ kĩndũ nĩ mũici nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Evangelist Ben Macharia tugĩthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Esther nĩ njũĩ kũrĩ andũ arata aku kana andũ aku hakuhĩ mũno tuge andũ a family acio hihi matikĩrĩ Facebook-inĩ matikĩrĩ kũrĩa gwa timu Makombe Pilot acio nĩo ingĩenda gũkũhe kanya gaka ũgĩkorwo ũkĩmatambũra reke ndambũre my mom Mary Njeri Gakuru Mwanda Karatina njoke ndambũre my husband Francis Muriuki Bote egitengera na ndwagitengera nĩ ndamũgeithie mũno ndacoka njoke ndambũre my brother Samuel Karoki my brother ũngĩ wĩ Mombasa Patrick Mwangi Gakuru harĩ ũrĩ geithĩka njoke ndambũre my sister Alice Wanjiko othe na ciana ciakwa Chris Muriuki David Muriuki na Charity Muriuki othe nĩ mageithĩke na Kaparo motorbike spares ndangĩriganĩra na kada ciothe cia nduthi cia Naikuru thank you mũno ese Wanjimũ nĩ akenio nĩ kiugo waiga hau atĩ ũcambĩki ũkoragwo ngoro haya kwa mĩenja ndagĩkena mũno nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu wetia rwa Mwaki haya na no JJ Transformer onake akenio nĩ rwĩmbo rũu rwa Mwaki mũno na andũ angĩ aingĩ mũno marakenio mũno nĩwe haya hena rĩrĩ harĩa ũrutaga wĩra rĩ hau endagia nduka-rĩ nĩnjũĩ hihi he andũ mũriganĩtie kana customer ciaku erĩa tũtũguo ndũkĩmatambũre reke ndambũre Wandene njoke ndambũre Mama Lucy ndambũre mũiru wakwa gwĩtwo Mama Shikũ na kairĩtu gake getagwo Susan Wanjiko othe nĩ ndamageithia na customer ciakwa ciothe Ngai amũrathime nĩ kũnyitirĩra na mwena ũcio njoke ngeithia andũ a Kangosho othe mũndũ othe ũngĩkorwo akĩnjĩndĩrorera othe nĩ ndamageithia na kaũndũ kangĩ ningĩ ingĩenda kũũria kaũndũ kothe nĩ karĩ mawega na mathĩna mako kana maũru mako ũndũ wa ũcambĩki hihi-rĩ nĩ ga-challenge karĩkũ ũngiuga wonaga gekanene mũno gũkorwo arĩ shabiki rĩ nĩ tũkorwo na shabiki nyingĩ tondũ wa mbere rĩ wĩ celeb andũ nĩ maragwetha mũno inbox rĩu ona thaa ingĩ ũbindagwo kũmera wĩ mũtumia wene tondũ nĩ maragwetha na wĩ celeb nĩ marenda gwĩtanio na celeb ũcio nĩ marenda kũmenya Esther Gakuru akoragwo arĩ ũũ rĩu gathĩna kau nĩtũcemanagia nako rĩngĩ nĩ gũcemania na irumi maũndũ ta macio njĩra challenges tũcemanagia nacio kuo icio nĩcio challenges iria nyingĩ mũno na rĩu kũragio kaĩ mũrĩ hagũ ũtindaga
comment kai muri hago ana no mukiri hikira guo muri aingi kire ka ni kwirutira ucambiki uri thakame-ini reke ndimere ringi ucambiki ni kwirutira niguo he mundu neto Titus wa out of guard ai njira ngogeithie muno ndageithika na bijimbo aikiga ni thekio MC Viro wa Kimani ona kiara njira ngogeithie na andu ni marakugeithie muno na andu magakenio muno niwe thani no wangenia muno tondu umite kuraihu na ndaigua ati ona urokire urararira kune kwirutira kunene muno in fact mundu utari na kwirutira ri ndagitinda agite mana make guka so ni wa mbere ndi mukenu muno tondu wa kwirutira gwaku na uthina mbere kwirutira ro uguo na ngenaga muno ni uria munyitagirira tari gikundi gia team Makombe Pilot ni munyitagirira muno na to utangathini ni nginya winine wakwa mukanyitira muno so ngai wa mwaro murathima na mwike maundu ma utugi no nyende kuria atiriri he mundu ungienda gutuika murata waku mundu ucio hihi angikunyita na njira iriku either Facebook kana Twitter kana kita kiugo ni ritwa rikwa ngietha ungienda kunyita utuike murata wakwa ndigitaga Instagram Kagosho Queen hau no unyite na mundu ungienda urata wakwa no tuwa guthumbura ri namba yakwa ni 0723 48 48 49 0723 48 48 49 thank you muno na ado ungigira kuria kwa team Makombe Pilot niji othe ni arata no ni uri arata ngiga arata hakuhi muno aria ono kiona ndu kwi mundu aigaga atiriri ungiona gathina ni menyithagia ungiona kaundu kega ni nyambaga kwira ndukihutie eri atatu reke ndambure Instagram jwa Kairo niwe wondehire ucio ni ndimumenyithagia tu maundu twakwa njoke ndambure mutumia murata wakwa Kagosho witagwo Akimata ucio niwe murata wa naku njoke ndambure Ani wa Weru na ciana ciake na muthuri wake ngatho muno tondu ni akwire na gakari gake nginya njiga bara tondu kuma na ndoro ngai amurathime niguo aha arata ni andu abata muno na ni ndakena ni tondu wa gukorwo na murata tawe no ritwa njui no tutikire twacemania na ndakena muno ona kaundu gaka no karagituma tuthie tukimenyanaga na ndu ucio gakingenia muno tondu ramenya kwiragwo murata wa mundu akirite icanyina kwi undu ungiona wone uyu na ti undu wa kwira family uyu kwira murata na koguo hindira mundu ena arata ri gukorwo urigicirio ni arata no ta kurigicirio tonda so karibu sana ringi na ringi no reke ngeithie kaire tugakuriganire kageithie Shiro wa mundia egitengera ni junior atirorera ndakugeithia muno mama Christine wa gitengera othe ni jwa bagitengera mu mitambo-ini ndamugeithia muno na ngeithia muradi nikuo koretwo ngikara miaka mingi kore gitengera asante sana na riu njui ni kwenda hekigo kia mwisho ungigitigira macambiki kana andu aria ngiothe maratwirorera ndugiego kiugo tondu ni njuga tabarire no ni yakuhene mwihoko tabarire no ni yakuhene kirigiriro riu ungirwo andu aria othe makwiroreire umahe mwihoko wa muturire kuringana na uria kuhana bururi-ini na uria mathina kwina mathina maingi no nyende riu ndeke mwe kana igiri ukorwo ukimahe kiugo kia mwihoko nigetha tugicoke tuhinge kiugo kiria ndinakio kia mwihoko no ndimerire mundu tuturagio ni witikio niguo na ni utugio tuturagia ni kaba rucio rwaku ni uragwo njitikitie rucio rwakwa ri ni rwega gukira umuthi ndukanate mwihoko mugite ati umuthi ni kwa tondu ngai okaga ndagika ya mwisho 11th hour reke twetagirire ngai ona wewe hau uritwo ni hinya ndanagerera maundu marito na ngacoka gutuika wa kugotana niguo ni kaba tungituika andu a gukiririria na gweterera ngai ni tondu ngai niwe wina rucio witu niguo na ngai amarathime muno niguo ni ndo a kiundu giki gikuo ri ya corona mathina arate tugithii kuhora tukaigua ningi ni twahahurwo ngigi ni cioneka igicoka ukira turate aria maratwirorera no njirire andu reke tugerie kwigitira ni undu wa covid andu ni mekire mask sanitize ni tondu murimu uyu gutiri mundu tanginyitwo andu magerie kwigitira na kumenyerera ngai no yeguka na no yeguturuta undu-ini uyu Samija baya wira araiga atiriri tutigetha yo guku riria agoka amikume nake Magi Muriuki akaiga no atutwara wega muno
na cikwa meja aranjira ati umukore haha ati mukore haha ati umutigire gathaka agathaka ni marakenda muno niguo kimenya ugutigirago ni ndakena ni tukihinga ri ungienda tuhinge na rwimbo ruriku ngenda tuhinge na rwimbo rwa Makubi Pilot ni utugi ni mani tondu ni utugi ona ni utugi ugukinyitie haha niguo nginyirie thank you muno Ngai akurathime na no arugamira macambiki wega Ngai akurathime muno ni undu wa kwirutira gutika cambiki makiri wa gutabarira ya gukenga na gucoka kwirutira guka kumarugamirira muthenya wa muthi twanarugira ageni makaga guka no riu we mugeni mwihokeku na ndakena muno Ngai akurathime thank you muno na hindi ingi karibu thank you muno eroreri Ngai amurathime amen thengi ni twakena mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni njui mande yaku ni yakwagirira na thiini wa tabu ya Shabiki Mande no igwa no watambura uria kwagirire kungikorwo hihi handu twahitia twaka kana ritwa riaku wandikire maita maingi no nginya hatie handu twariona ndumiriri yaku hihi ni twamiruga tutekwenda no turekere ni tondu ona rucio ni muthenya na otogwo twirwo rucio ritu ni rwega gukira umuthi nie njitagwo Makubi Pilot riu turenda kumira tugacoka cemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 4 nginyagia thaa 6 na gutiga na rwimbo ru twetirio rwimbo rwitagwo ni utugi bye bye twana muthenya wa rucio handini ha Lawrence Thiongo na Ibrahim Mushiri Ngai ucio mwene utugi arogukinyeria utugi wake bye bye